Ino ni uhathererira tuongire ikari itura ria Ndabibi gicigo-ini bunge kia Naivasha thutha wa ndemu imwe gutwa thingo na gucungiriria kiguo kiria githererete irio migunda-ini yao. Ndemu iria iri mutito-ini wa Eburu ikoretwo ikinyotora ikaria matura maria makuhiriirie niratuire thingo ciao na macungiriria muiyuro wa kiguo gia kuma ndemu iyo kirathereria miciri ekuhiriirie. Oko ni njau tutinamenya uria cirathire, nguku cirakuo ni mai, irio mbembe na mboco, mai maraihura nyumba. Riu ithu no ni wega tondu turakihotire gutharamia itu. Ithuĩ tũtegemeaga irio ici murona gũkũ kana mĩgũnda ĩno murona ĩkuruĩtio nĩ tĩri, na ogo kũrĩa andũ rĩu thaa ici mena thĩna mete ithuĩ. Aikari aya magathie na mbere na gutariria uria mutino uyu urahanikire. Turaiguire mururumo umite na ukurugongo, kuma kurora mururumo niki kiraruruma turakora ni mai. Turona migogo yoka yanjia gucugia, rũĩ rwoka rucugite, mai maroka marakora nyumba, niguo turahurire majirani thimu. Twahurira majirani thimu niguo marokire maratua waya ya rugiri, marakua o mundu mwana. Aria marahutirio ni muiyuro wa kiguo kiu riu mahurite kambi thukuru-ini wa sekondari wa Ndabibi na riu marahoya uteithio wa naihenya kuma kuri thirikari na andu a wendi mwega. Na nyumba nyingi murona haha uguo ni onacio ni ciuritwo uguo nginya andu acio o enyewe matire na wikaro. MCA wa itura riri agikira mukonde gutire gikuo kiraumanire na mutino uyu, atariirie mihango ya guthamiria ikaria ya kundu kuri iguru ni yambiriirie gukwa kinyitwo mbaru ni munini wa kamishona gicigo-ini giki kia Naivasha. Kuru ni mibango rabango tumira andu ame utagiki wa mbere nyumba cio matire gutie mundu ahatie guthara kindu mundu oimaga tu ahonokie muoyo wa mbere twera Ngai ni wega gutie mundu ukuite andu me muoyo no gia kuria gia kunywa na gia kuhumba matire. Tunataka pia watoke hapa juu hii watuji kesho, leo na kesho kutakuwa namna gani. Maya mokite thiku igiri tu kuma thirikari ya kaunti ya Naikuru yaheana irio na indo cia mahuthiro kuri family magana mana iria ciathamirio micini yao ni muiyuro wa rũĩ rwa Marmanet. Girifotera Kameme TV, Njĩtagwo Mũringi wa Ngure.